Tũ thukuru twaragia na Gĩkũyũ, mwarimũ no anjĩtĩkirie. Hey, moigaga maragia na Gĩkũyũ, mwarimũ no anjĩtĩkĩrie thiĩ kĩoro. Wa Monica wa Kariobangi South, kawathomagĩra thukuru ĩrĩkũ? Aya, hapa Narok Milimani Estate tuko tuned. Ũyũ etagwo Sam Ndong'o. Alright, asanti sana. Morning. Nĩ Penina Muthoni wa ndũgamano harĩa Tetũ Nyĩrĩ, ũranjĩra kũu nĩ kwega. Asanti. Mũrũ gwĩtwo Esther Ndegwa ũranjĩra kũrĩa Mũthũre, Mũthũre Mwĩchonjo. Thank you. Aya, na tũgũthiĩ oro wega. Ngona mũtambo wa Kameme TV rĩu nĩ waingĩra. Ngũnyite ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV. Ithuĩ Kameme FM nĩ tũgũkoretwo twa korwo twathoma kiugo kĩa Ngai, na rĩu ũrĩa tũgwĩka, ngũkũririkania oro hau. Tũthomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Danieli, tũthomire Danieli 6 mũhari wa 22, ĩroiga atĩ Ngai wakwa nĩ aratũmire mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua, ndĩnahutia oro na hanini. Ũyũ nĩguo wĩira ũrĩa ndĩrenda ũrutege ona thĩinĩ wa mweri ũyũ wenana, maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhanĩka. Ndĩrenda Ngai ahinge mĩrũthi tũnua, we ndũkahutio. We ũrutage wĩira ũkaiga atĩ Ngai wakwa nĩ aratũmire mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua, ndĩnahutia oro na hanini. Kana Charo, nĩ ũraigua ũcio nĩ wĩira mwega atĩ Ngai wakwa nĩ aratũmire mũraika wake arahinga mũrũthi tũnua? Ũguo nĩguo niĩ ngũkwendithĩria kũrĩa guothe ũrĩa angĩkorwo we wĩ kũndũ ũraigua wĩna guoya, kũndũ ũrutagĩra biacara kwĩna guoya, Ngai nĩ ekũhinga mĩrũthi tũnua. Karibu sana. Na nĩguo tũmenye kana screen ya Kameme TV nĩ ĩraruta wĩra, niĩ ndĩrenda tũtũmĩrwo kondi ĩno thĩinĩ wa screen, *466 hash. Haha nĩho indo ciaku irĩ, *466 hash. Ũkorwo ũgĩcagũra box ĩmwe, box ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo ciaku, *466 hash. Good, ngona nĩ ĩraruta wĩra. Koguo we hau nĩho indo ciaku irĩ. Angĩkorwo nĩ ũrenda mbeca cia kwanjĩrĩria mũtũrĩre, mbeca cia gũ boost biacara yaku, karĩngĩ ga project gaku wambĩrĩirie gagĩikara thĩ, gakĩrĩo, gagĩcũrwo nĩ ini, wĩna kuma ciringi 300,000, 350,000, ona 100,000, ona 50,000, rĩu nĩ ũgũkorwo he ũkĩ make a difference. We ndĩrenda ũhũre *466 hash, ũkorwo ũgĩona ing'otore ciaku. Gacerwo A Plus Motors ũranjĩra nĩ kwega, na we kũrĩa Eastlands, ũranjĩra my brother tuned in Kameme. Alright, thank you. Ũranjĩra wĩ harĩa handũ hegwĩtwo Thika Road branch, na we wĩ chonjo. Asante sana. Kefa Kinyozi, asante sana. Ngona message cianyu. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa harĩa aciari akwa, harĩa aciari magĩũkire. Mũrĩega? Ĩĩ. Maitũ ĩtagwo? Tagwo Margaret wa Itherero. Ĩ kuma mwena ũrĩkũ? Wa Mũrang'a. Kuma Mũrang'a mwena ũrĩkũ? Kandara. Kandara. Alright, Kandara MP wanyu akoragwo ũ? Cege wa Njũgũna. Chege wa Njũgũna. Alright, ũyũ ũngĩ nake mwĩ nake, wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũyũ nake no harĩ we? Nĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri. Alright, mũthuri waku. Ĩĩ. Rĩu mokire gwetha ũ? Tũkire gwetha mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu waku. Ĩĩ. Alright, rĩu rĩ, mũirĩtu agwĩtwo ũ? Nancy Wanjirũ wa Kagai. Nancy Wanjirũ. Wanjirũ orire rĩ? Orire kĩ? Wangũi. Orire. Wangũi nĩkĩo ũkire wona cita cita ũka? Okire, orire 1998. 1998? Ĩĩ. Alright, ĩyo tũrona no mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Aca. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana akĩũra? Arĩ nginya na kana. Arĩ nginya na kana. Wanjirũ aciarĩtwo rĩ? Aciarĩtwo 1981. 1981. Alright, arĩ na kana. Orire nako? Orire na ũrĩa warĩ mwene kana kau. Na nĩ mathire na kana? Ĩĩ, mathire watatũ. Okay, haya, mwene kana gake etagwo atĩa? Etagwo Julius. Julius ũ? Tũtiũĩ rĩu. Tũtiũĩ. Rĩngĩ no rĩngĩ. arĩ Mũmathai. Arĩ Mũmathai. Alright, Wanjirũ agĩthiĩ na kana. Ĩĩ. Mena Julius. Kana getagwo ũ? Agnes Nyamayani. Agnes Nyamayani. Nyamayan. Alright, Agnes Nyamayan. Na gũgatuĩka andũ aya mathiĩte Mathire na thayũ tondũ twagĩtiganĩire mathiĩ kwa mwanake ũcio. No matigana gũcoka. Matigana gũcoka. No twakĩrĩkanire megũgĩcoka. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ. Nĩ moigĩte kwa mwanake ũyũ nĩ Maathai ma mwena Aigaga ũrĩkũ? Nĩ Namanga. Namanga. Alright. Magĩgĩthiĩ na matirĩ macoka. Matirĩ macoka. Mũthoni hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ ici cia moko, twahũthagĩra mbuthi na marũa kaingĩ nĩmo twandĩkaga, kana tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, koguo mũndũ aticũka ũguo rĩu nĩ Ngai na andũ no monanaga ta maka. Mũndũ gwĩtwo Wanjirũ rĩu rĩngĩ tũiga etagwo Nancy. Nancy. Nancy Wanjirũ, mwathire na mũthuri waku mũmathai wĩtagwo Julius na mũgĩthiĩ na kairĩtu getagwo na Mayan. Ĩĩ, mũmathai ũcio menye kwandĩkwo andĩkĩtwo andĩkĩtwo itũra ritũ kũndũ mũciĩ. Ĩĩ. Kairĩtu gaka gaku mwathire nako getagwo na Mayan. Nyamayani. Nyamayan. Nyamayan. Nĩ Agnes Nyamayani. Agnes Nyamayan. Koguo stop. All right, rĩu rĩ na gũgatuĩkaga mũtumia ũyũ mathire o mwena wa, wa kũrĩa Namanga mena mũthuri ũyũ wake. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩwe wĩtagwo Nancy Wanjirũ. Nancy Wanjirũ. Nancy Wanjirũ, angĩkorwo nĩ ũratũigua na nĩ mwathire na mũthuri waku wĩtagwo Julius na kana gaka gakwa aciarire getagwo Agnes Nyamayan, angĩkorwo nĩ mũratũigua, mamu wanyu akĩrĩ gũkũ na nĩ aramwetha. Pengine kule huyu msichana ambaye alizaliwa Agnes Nyamayan, yeye huongea Kiswahili lakini Kameme huwa inafika mpaka huko. Kama we unajijua kwa majina Agnes Nyamayan, baba yako anaitwa Julius, mama anaitwa Wanjiru, wewe ndio ninyi ndio tunatafuta, githĩ tiguo? Ĩĩ. Alright. Ndĩrenda kwarĩria ndĩmere mũndũ gwĩtwo Chalo kule Namanga. Huyu Julius alikuwa Masai, alikuwa ameajiriwa huku Central, wakaenda na msichana ambaye anaitwa Wanjiru. Wanjiru walikuwa wamezaa mtoto ambaye anaitwa Agnes Nyamayan. Nyinyi ndio tunatafuta, mama yenu yuko hapa. Akorwo nĩ mũratũigua kũrĩa mwena wa na Namanga, akorwo nĩ mũĩ andũ ta acio, acio nĩo tũretha. Alright, in the meantime wambe ũhũre *466#, hena box ithathatũ, cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku, *466#. Rĩrĩa tũthiĩ kwĩ mũciari ũrĩa mũndũ gwĩtwo Chalo nĩguo ndĩmũhe kanya nyina wa Wanjirũ warie na mwarĩguo. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ta kĩriga, nĩ ũrigagwo gwathire No atĩa. arigire tondũ Ta ta magĩthire itherũ. na thayũ na tũkĩrana mathiĩ magacoka. No matigana gũcoka. Matigana gũcoka. Ĩĩ. Niĩ ngwĩhoka andũ aya meho na me muoyo, ũguo nĩguo niĩ ngwĩhoka na nĩkĩo ũkire tũtukanie wĩtĩkio witũ. Na nĩ njũĩ nĩ mekuonekana, githĩ tiguo? Ĩĩ, na niĩ njĩtĩkĩtie ithe ũguo. Ithe eho? Ithe Wanjirũ nĩ akuĩte, no akuĩte o Wanjirũ orĩte. Alright. Ĩĩ, koguo nĩ ũng'ang'anĩte na andũ acio angĩ mwagĩtigirwo nao. No nĩ ũiguaga hena ithenya rĩkoragwo rĩho Iritũ mũno. rĩa Wanjirũ, mwana waciarĩte rĩu ningĩ acokia Na agĩthiĩ mũgima na agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ na na nĩ tiguo na athiĩ. tiguo thika mwathika. Aca. Rĩu ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũkũhinyagĩrĩria. Ĩĩ, nĩ njiguaga ngĩthĩna mũno. Na nĩkĩo ũkire kwa Na njanjo. nĩkĩo njũkire nĩgetha tũteithanie nawe na ihoya rĩaku na rĩakwa. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ngai witũ eyonanie. Ngai no Nĩ ekwĩyonania. gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Harĩ kĩndũ wĩtĩtio ũgĩũka gũkũ? Aca, gũtirĩ. Ĩĩ, na hatirĩ kĩndũ ũgacoka wĩtio. Aca. Koguo nĩ nyendaga kwĩra aciari na andũ arĩa mena kũu nja, tondũ nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme mokaga kũmahenia atĩ anga gũkũ no nginya o Wanjirũ nĩwe ũrĩa. Ĩĩ, na mũndũrũme nĩwe ũcio. Wow, ũcio nĩwe mũmathai ũcio ka Wanjirũ witũ arĩ mũkũrinũ? Aca, nĩ gĩta. Ĩĩ, arĩ mũkũrinũ tene. Tene ngwĩciria ndwarĩ na He hĩndĩ kĩremba arĩ na kĩremba. Ĩĩ. Ĩĩ, no agĩthiĩ nĩ arutĩte kĩremba. Agĩthiĩ nĩ arutĩte. Ĩĩ. Na hiyo picha ni ya Julius na Wanjiru ambaye alitoweka kule nyumbani mnamo 1998, hadi sasa hajawahi patikana, na alienda na mtoto ambaye anajulikana kama Agnes Nyamayan. Haya, na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcirculate thĩinĩ wa nginya nenda-inĩ citũ. Mokire na mbica ĩyo mwĩnayo haha? Ĩrĩkũ? O kamuco nĩ njũĩ nĩwe wabanga. Alright, mũthoni nĩ ebanga tondũ ĩna ĩyo ĩngĩ ĩna harĩa. Alright, ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũirĩtu waku na warĩrie nginya ka Agnes. Githĩ tiguo? Ta marĩrie na Gĩkũyũ. Niĩ Wanjirũ, niĩ nĩ mami wanyu ũrĩa watigire ũgĩthiĩ na Julius. Wathire na thayũ Wanjirũ tondũ ndageretie gũkwĩra ũtigane na Julius ũkarema, na rĩa mũthia ngĩgĩgwĩtĩkĩria mũgĩthiĩ nake na kana gaku. Na rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ndũire ngwetereire, ndũire hoyaga Ngai na ndĩmũrĩragĩra. O ta ũrĩa ndamwĩrire mũthenya ũrĩa woimire mũciĩ, tondũ mwandigire toro mũkiumagara, nderire Ngai ndakũneana igũrũ rĩa kwĩhoka Ngai na kũmweterera, na nginya ona ũmũthĩ ũyũ noguo ndũrĩte. Rĩu nĩkĩo njũkire gũkũ tũnyitanĩre na ndungata ĩno ya Ngai, andeithĩrĩrie tũhoe Ngai witũ atũiguĩre tha. Ũguo Wanjirũ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kwĩyaria waigua mũgambo ũcio. O, wĩna wĩna right ya gwetha mwana waku. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ Ngai wakũheire. Ĩĩ. Na koguo gũtiramakania roho ũrĩa wothe wanakorwo ũkĩmũhurunja Ĩĩ. kũrĩa athire. Ĩĩ. Wĩna right. Ĩĩ. Na ndĩrenda woe guoko gwaku kwa ũrĩo na thaa ici na igũrũ, woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Ĩĩ, ndĩrenda wĩre Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai nĩwe waheire Wanjirũ harĩa arĩ, mumbuthũre matikagĩe thayũ nginya tuonane. O ũguo tu. We Ngai waheire Wanjirũ ihinda rĩrĩ ndĩrenda ũmumbuthũre harĩa arĩ Mwathani, kana nĩkĩ kana nĩkĩ, ĩtĩkĩra kũmuohorithia onekane tondũ wa hinya waku. Nĩ ngwĩtĩkĩtie na nĩ ngwetereire na ndĩna wĩtĩkio Wanjirũ nĩ egũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Amen. Amen. Nona ciugo icio wagweta Ĩĩ. nĩ cia bata mũno. Ĩĩ. No tuone tarĩ ciugo cierwo no no twacigwete na twera Ngai. Ĩĩ. Rĩu Ngai egũcoka aciongerere mũrurumo Ĩĩ. kũrĩa bamĩrĩ ĩyo ĩrĩ. Ĩĩ. Ekũma nĩ ekũmaibuthũra. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe mwaka ũyũ ũtanathira Ĩĩ. tũgũkorwo na gũkũngũĩra Ĩĩ. ũhoro wĩgiĩ Wanjirũ. Ĩĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, mũthiĩ wega, Ĩĩ. mũngeithanĩrie. Ĩĩ. Ithuĩ rĩu kĩrĩa kĩrĩa mũgwĩka no ihoya mũtegũtigithĩria. Ĩĩ, tũtigũtigithĩria. Na thimũ cikare cina mwaki. Ĩĩ. Tondũ anytime no tũmwĩte. Nĩ wega mũno. Ngai amũrathime. Nĩ wega Na mũno. mũtũhoyagĩre. Mũno. All right. Thank you so much. Ũcio nĩ ĩyo nĩ famĩlĩ ya mũtu, ya Wanjirũ. Wanjirũ orithire 1998 nginya mũthenya wa ũmũthĩ Wanjirũ ndĩrĩ acoka. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, ndĩrenda twĩtĩkanie na tũthome. Maitũ no aigue tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ngai egũtũma mwana ũcio waku atĩ Ngai ahingie mĩrũthi tũnua, mwana ũcio akarehwe muoyo. Ĩĩ. All right. Amen. Ndĩrenda rĩu ũthiĩ na rĩu ũthiĩ ũkarĩa wega na ũgakoma, mwana nĩ egũka. All right, thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ũguo twĩtĩkĩtie Ngai ũcio wonaga kũrĩa ithuĩ ũtangĩhota kuona, na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ no egũcoka akĩoneke. Rĩrĩa tũgĩe na mũgeni ũcio ũngĩ, nĩ tondũ ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ no aingĩ mũno, na ndĩrenda ũnyitanĩre na hamwe na ithuĩ, na waigua hĩndĩ ĩrĩa megũikia ihoya onawe ũkera Ngai aririkane bamĩrĩ ta ĩyo, ona ningĩ ũkera Ngai ateithie we gwaku gũtikanagĩe na ndeto ya mũthemba ta ũcio. All right, thank you. Na njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Njĩra hũthũ, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũrĩa ũgwĩka, namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ no ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda, no rĩu ũhane ta ũratũma ci SMS thĩinĩ wa 24224. SMS number 24224. Ĩyo nĩyo njĩra hũthũ mũno ya gũthaka Cheza Sita. All right. Aya. Ageni akwa me njĩra nĩ gũka maragĩũka, na ngona message nyingĩ igĩkorwo igĩtũmwo nĩ andũ matiganĩte. Asanteni sana and God bless you. Aya. Nyambe ngũririkanie kĩndũ kĩrĩa we ũgwĩka. Ndĩrenda we ũhũre star 466 hash, star 466 hash. Waũra star 466 hash ũkorwo ũkĩhengerwo box ithathatũ, na wanengerwo box ithathatũ, box ĩmwe we nĩyo ĩgũkorwo ĩna indo ciaku. Ndĩrenda ũcagũre box ĩmwe we, tondũ box ĩmwe nĩyo ĩgũkorwo ĩna indo ciaku. Ĩĩ, kaũndũ kahũthũ mũno. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Muchoki. Jeremy Muchoki rĩu thaa ici nĩegwatĩire ngiri 51 200. Mũndũ ũgwĩtwo Teresia Nyokavi, congratulations, na ciringi ciake ngiri 89 150. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Mbogo, Rose Mbogo, na ciringi ciake ngiri 71 300, congratulations. Ũrĩa we wĩke, hũra star 466 hash, star 466 hash, nĩyo ĩgũkũnengera ũhotani. Ũkũheo boxi ithathatũ, choose one box. Tũthiĩ mwena ũyũ. Mũrĩega? Ũhoro wanyu, nĩ mũkire? Tũkire. Ĩĩ. Rĩu gwĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo Kesia Wanjirũ Kamau. Kesia Wanjirũ. Ĩ, Kamau. Ĩĩ. Ĩ. Nake ũyũ ũngĩ? Tagwo Damaris Jambi Kamau. Ĩĩ. Yeah. Ndaigua rĩtwa Kamau nĩ common harĩ inyuĩ. Ĩĩ. Mũtaraini atĩa inyuĩ mũrĩ erĩ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Ĩĩ. Ĩ. Alright, haya, koguo ĩno nĩ famĩlĩ ya Kamau. Ĩ. Kamau nĩ mũthuri waku? Ĩ. O eho? Ĩ, eho. Alright, nĩ mũmwĩrire nĩ mũragĩũka kwa njanjo? Nĩoĩ. Ĩĩ. Ĩ, ĩ. Nake tiga akĩmũtũma na irathimo. Wega. Akĩrĩ takĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mumĩte kũ? Tumĩte na ici Njoro. Na ici Njoro. Ĩ. Koguo inyuĩ mũrambĩrĩirie gũka ira? Ĩ, tũrarĩrĩire o gũkũ. Ĩĩ. Ĩ. Nũ gũikaraga gũkũ mũrĩ erĩ? Nĩ niĩ. Ĩĩ, githĩ ndũgũkĩona nĩ wega andũ magatiga gũikara handũ hamwe? Ĩĩ, rĩu tũkuona rĩu wĩ gũkũ ũrĩ o mũciĩ. Ĩ. Wĩ Njoro ũrĩ o mũciĩ. Ĩ. Alright. Ĩ, ndĩrokĩire, ndĩrakĩrara gwake. Rũcinĩ twakĩroka. Nĩguo gũgĩthiaga. Ĩ. Rĩu rĩ, nũ mũretha? Ndĩretha mwanake wakwa ĩ, wĩtagwo Samuel Mũraya Kamau. Samuel Mũraya Kamau. Ĩ. Ĩĩ. Ĩ. Mũraya rĩ, Ĩ. nĩwe mũkũrũ kũrĩ ũyũ? Mũraya rĩ, nĩwe mũnini, acokete ũyũ. Ĩĩ. Ĩ. Na rĩu Mũraya rĩ, nĩ wa gũciarwo rĩ? Mũraya nĩ wa gũciarwo 1980, 83, 83 ũguo, mweri ĩ, mweri 83. Ĩ, mweri wa kenda. Alright. Ĩ. Na egũcoka ũrĩ rĩ? Egũcoka ũrĩ 2012, tarĩki 1. Nĩ arĩkĩtie gũthoma? Nĩ arĩkĩtie na agagĩũka gũkũ gũgĩcaria, na agakĩandĩkwo handũ, andĩkĩtwo kambuni ya e ndereba, kambuni ĩtagwo Rad Rock, yarĩ Rũirũ, ĩ Rũirũ. Onake aikaraga o Rũirũ. Rĩu nĩ kũikaraga, na rĩu hau naho arutagĩra wĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũrenda kũhe ruothe rĩu? Thiĩ na mbere. Ĩĩ, rĩu rĩ, thĩna wa Mũraya wambĩrĩirie rĩrĩ tarĩki 27, o hĩndĩ ĩyo 2012, 27 November, kwarĩ mũthenya wa Jumaine. Athiaga mwena wa Naikuru na rori, na akĩhaijakĩrwo harĩa Nyama Choma, na ahaijakwo nĩ atunyirwo rori, na rori ĩgĩthiĩ, ona thimũ ĩgĩthiĩ. Rĩu rũcinĩ rĩ, nĩguo ũyũ ahũrĩire thimũ, akĩnjĩra nĩerwo nĩ mũtumia wa Mũraya atĩrĩrĩ, atĩ Mũraya nĩ arahainjakirwo na nĩ atunyirwo rori ĩ, ona nĩ Mathai marĩa marĩithagia mamuona rũcinĩ harĩa ohetwo na mĩkanda agaikio karabati-inĩ. Rĩu rĩrĩa we gwatuĩte ta gũtherathera ũguo rĩ, akĩona Mathai macio marĩithagia, rĩu akĩanĩrĩra, magĩũka makĩmuohora moko na magũrũ ũrĩa agĩtigĩte ohwo, na akĩmahoya thimũ, makĩ nĩyo ahotire kũhũrĩra mũtumia wake nayo, na akĩhota kũhũrĩra mwene ngari. Rĩu hĩndĩ ĩyo wanjĩrire ũguo rĩ, ngĩmwĩra tagĩrĩirwo kuona namba ya mwene ngari ĩ, nĩgetha tũhote kwaria nake. Ũũ nĩ angeririe na agĩcaria na akĩmĩona. Rĩu rĩrĩa anjikĩirie namba rĩ, niĩ ngĩhũra rĩ, mwene ngari akĩnjĩra ona twĩ Naivasha ĩ borithi, na twĩna Mũraya e haha, nĩ ũkwaria nake? Ngĩmwĩra ĩĩ, nĩ ngwaria nake. Mũraya agĩkĩoya thimũ, ngĩmwĩra kũrathire atĩa. Mũraya akĩnjĩra ndĩrakinyire hau ĩ, ndĩrona kwarĩ ta thaa 3 cia ũtukũ ĩ, niĩ ndona mũtumia akĩndũgamia ndĩmũhe lift. Rĩu niĩ ndĩrarũgama ngĩthiĩ kũhingũrĩra mũtumia ngari, rĩu ndorete mũtumia haice rĩ, ũngĩ arokire mwena ũyũ, mũndũ aranjĩra conga conga. Rĩu gũconga conga rĩ, ngari ĩkĩrurumio, ĩgĩtonyio na bara ĩyo ya gũthiĩ Mũtaita. Rĩu ndiathi, akĩnjĩra ndiathire hanene, yakinya na hau mbere ĩgĩkora handũ he karabati, hau nĩho rĩu. Mamumirie ngari, makĩmuoha na makĩoya ngari na magĩthiĩ. O aya rĩu mamũhenjakaga marĩ igana? Marĩ atatũ. Oh. Tondũ rĩu mwena watonyire andũ erĩ, na rĩu nake no ũyũ watonya haha wa gũtwara. Rĩu akĩcoka we. Aya, rĩu ndĩra rĩu tũrũge. Ĩĩ. Nĩ maima borithi. Ĩĩ. Nĩ egũcoka mathiĩ na mbere na wĩra na mwene kana gũgũthiĩ atĩa? Athi borithi arara rĩ, kũthiĩ kwa anyitĩtwo hĩndĩ ĩyo Jumaine, Jumatano rĩ, rĩu aya rĩ na baba wao nĩ magĩthire borithi Naivasha. Mathiĩ rĩ, thutha wa kwaria mũno rĩ, Mohamed ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ aume tũthiĩ acoke, tondũ he rori ĩngĩ atwaraga ĩyo ĩyo yarĩ njerũ FH ciauma o ũguo nĩguo akenetwo. Akĩrwo, mũraya, rori ĩno wathiaga nayo rĩ, noyo tũgũcoka ũthiĩ wanjie gũthiĩ nayo ĩ, nĩgetha tũhote gwetha ngari ĩno twĩkĩ wĩ bara. Mũraya matiagũtirĩ mũndũ wakĩgĩire na thĩna. Makiuma mũthenya wa Jumatano, Aramithi rĩ agĩgĩtinda mũciĩ, tondũ ũrĩa akĩohetwo rĩ, nona rĩu nĩ akĩgandĩte na nĩ gwaturaga. Friday hwainĩ rĩ, niĩ nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra, ũraigua atĩa rĩu? Akĩnjĩra, ĩĩ, ũmũthĩ tuma nyuma kũrĩa wĩra-inĩ, tuma na gĩtau brother ya mũndũ ũcio mwandĩkĩte, na nĩ twagũra spare cia rori ĩno ĩngĩ, rĩu rũciũ rĩ no gũthiĩ gwĩkĩra. Ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna, nĩ we nĩ ũgagĩthiĩ. Saturday ĩyo tarĩki ĩyo 1 rĩ, no agĩũkĩrire o kawaida na agĩgĩenda agĩkĩroka kuo na agĩgĩtinda atinda rĩ, kahwainĩ akĩinũka rĩ, harĩa hetagwo kĩhunguro rĩu kĩu kĩa Ruiru rĩ, nĩ ahũrĩirwo thimũ ithatũ, thimũ igĩrĩ cia wabici na thimũ ĩmwe ya mwene ngari. Agĩkĩhũra akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, nĩ ndamba gũcoka ĩ, tondũ Mohamed nĩ ahũrĩra ĩ, anjĩra kwĩ rori ĩgwĩte maĩ mahiũ ĩ, tũthiĩ tũkarore kana nĩyo. Nona rĩu agĩgĩcoka. Rĩu rũgano rwambĩrĩirie haha, tondũ nĩ acoka, no Mohamed akiuga we ndacokire. Agĩgĩtinda rĩu hĩndĩ ĩyo Friday, Saturday, Sunday ndiamenyire. Rĩu Monday rũcinĩ tarĩki 3 rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo rĩu ũyũ wahũrĩire akĩnjĩra, mami, kũratuĩka mũraya ndaroneka kuma Saturday. Ngĩmwĩra atĩa? Ĩhĩ, aratuĩka ndaroneka. Rĩu rĩ, baba wao nĩ agĩũkire rĩu Ruiru rĩu mũthenya ũcio wa Jumaine. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, aya mamũhũrĩra thimũ rĩ, nĩ mũndũ ũcio wake? Ĩni, nĩ mũndũ ũcio wake. Amwĩra he rori yoneka ma he rori ĩgwĩta maĩ mahiũ ĩ. Mathiĩ marore kana nĩyo. Oke tũkone kana nĩyo. Nĩ mathire? Nĩ njũĩ nĩ mathire. Tondũ nĩwona ndagĩkinyire mũciĩ na nera mũtumia twĩna mũndũ ũcio wakwa twathiĩ kũrora rori maĩ mahiũ. Harĩa rĩu harĩa we mũndũ ũcio augaga we matiathi atĩ ndacokire. Na nĩwe na nĩ etĩkagĩra atĩ nĩwe wamũhũrĩire thimũ? Cikĩonekanaga ithatũ, cia igĩrĩ cia wabici. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ etĩkagĩra atĩ nĩ amũhũrĩire? Nĩ etĩkagĩra nĩ amũhũrĩire, no akoiga atĩrĩrĩ, ndacoki. Akoiga we rĩ, mathire atĩ mũrarega gũcoka rĩ, atĩ twathire, mathire marĩ atatũ, atĩ we na gĩtaũ wao na mũrũ wa nyina ũngĩ ũcio itoĩ, atĩ nĩo mathire kũrora rori, atĩ na magĩkora tio. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu kwaribotwo rĩ, gwathio gwa Safaricom rĩ, thimũ ya mũraya rĩ na ya Mohamed rĩ, nĩ yonirwo ĩrathiĩ o njĩra ĩmwe, yarĩ njĩra ĩmwe, nĩ ĩroneka ithiĩte ĩ njĩra ĩmwe ũguo, marĩ o hamwe ithiĩte njĩra ĩmwe, tondũ thimũ ya mũraya yahoreire kũrĩa kwa Ndaramia, nĩkuo yahoreire. Koguo thimũ nĩ cionanagia ciothe ci hamwe? Nĩ cionanagia ci hamwe. No maroiga although Mohamed ugaga we ndaũĩ na ndarĩ ho, no nĩwaigua rĩu thimũ ya gwa Safaricom yonanagia ĩrathiĩ kaũndũ ũmwe ũguo. Koguo mũraya witũ orĩire oroga o hau. Tondũ harĩa thimũ yake yahoreire, yahoreire Ndaramia. Alright. Nĩkuo yahoreire. Rĩu we wĩciragia atĩa we, tondũ ũkĩrĩ ona meciria maku? Niĩ nĩ ndĩcira ngĩciria, niĩ ndĩ mũndũ rĩ, ndĩciragia atĩrĩrĩ, Mohamed rĩ, nĩoĩ harĩa mũraya arĩ, tondũ niĩ thutha ũcio rĩ, nĩ ndaikara ngĩmũhũragĩra thimũ Mohamed ũcio, tondũ namba yake ndakĩrĩ nayo, na ndamũhũrĩra thimũ anjĩraga atĩrĩrĩ, harĩa rori yakwa ĩkonekera rĩ, nĩho mũraya akonekera. Haya, ngĩkĩmwĩra no sawa, harĩa agakĩonekera rĩ, ũkanjĩra. Nĩ ndatũrire hũraga ta mĩaka ngahũra, nĩ ndahũraga rĩngĩ o mwaka thabarĩ igĩrĩ. Thabarĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndamũhũrĩire tondũ we ndahũragĩra, nĩ ndamũhũragĩra, ngĩmũria rĩu tondũ wanjĩrire rori harĩa ĩkonekera nĩho mũraya akonekera rĩ, na niĩ nĩ ndĩraiguire rori yaku nĩ ĩronekire rĩ, mwana waku ekũ? Mwana wakwa akĩrĩha. Ngũrũgamĩra oro hau. Alright. Ĩĩ. Nĩ njũĩ onawe mũthoni onawe nĩ ũreciria rũgano rũu nĩ warũigua na ũrĩ ona meciria maku gatiguo aya na we wĩ harĩa ũrĩ nĩ njũĩ onawe no ũreciria ũrĩ ona meciria maku rũgano rũu ũrĩa rũkĩhana we ũreciria nĩkĩ gwathire. Haya, rori nĩ yonekire na igua atĩ mũndũ ũcio kuga atĩ harĩa rori yake ĩkonekera noho mwana wa mũtumia ũyũ akonekera. Mr. Muraya, we ũrona tarĩ atĩa kũrathiĩ? Alright, ndĩrenda we ũnyandĩkĩre message kũhĩtũkĩra 20014 nĩ ũkũnjĩra na kana kũhĩtũkĩra Facebook Manyara Original fan page na ĩna namba yakwa no ũnyandĩkĩre. Alright, aya no ndĩrenda we wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa star 466 hash. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka we ndĩrenda ũhũre star 466 hash, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ, just imagine ũgũkorwo rĩu we wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca nyingĩ. No wĩhotanĩre 50,000, 100,000, 200,000, 350,000, 300,000 ciĩ hau. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash na ũkorwo ũkĩona ũkĩgwatĩra kĩng'otore. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Roy Mwangi. Roy Mwangi, congratulations. Ena niwe rĩu thaa ici wĩna mbeca iria nyingĩ mũno, ena 121,000 Kenya shillings, arũmĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wamoyo. Congratulations, Lucy Wamoyo, ena ciringi 98,400. Congratulations. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka we ndĩrenda ũhũre star 466 hash, choose one box. Ũkũheo box ithathatũ, cagũra box ĩmwe. Twĩ hamwe, nyina wa mũraya. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũraya waku. Githĩ tiguo? Na no nyende warĩrie nginya Mohamed ũcio. Kĩndũ kĩa mbere kwarĩria Mohamed, na angĩkorwo rori yake nĩ yakĩonekire rĩ. Anjĩra rori nĩ yonekire rĩ, acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra rori yakwa nĩ ĩronekire Kabengũria na ndĩrathiĩ kũgĩra atĩ na ndoka nayo rĩ, nĩ thimũ twaria nake nayo, ndoka nayo ndakinya Naivasha rĩ, atĩ akĩmĩtonyia borithi, atĩ handũ athiaga athiĩ agĩcoka rĩ, agĩkora rori ndĩrĩ kuo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, rori na ĩ borithi rĩ, ningĩ yaiyĩrwo borithi atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndiamĩkorire rĩu ona nĩ ngũthitanga thirikari ĩndĩhe kĩ. Teka atĩrĩrĩ, tarĩria Mohamed. Rĩu niĩ Mohamed ingĩmwarĩria ndĩmwĩre atĩa? Ndĩrenda mwarĩrie mwarĩrie Mohamed. Nĩwe ndĩrarĩria ta mwĩre ũguo. Mohamed nĩwe ndĩrarĩria. Nĩ aiguaga gĩkũyũ? Aketagwo Mohamed Chege. Ah, nĩ mũĩ, nĩ mũgĩkũyũ. Nĩ Arĩria nake. Mũgĩkũyũ. Mohamed nĩwe ndĩrarĩria. Niĩ ndĩ nyina wa mũraya na nĩ tondũ rĩu mĩaka nĩ ĩthirĩte mĩingĩ na wanjĩrire wona ngari yaku mwana wakwa nĩ ngamuona ũguo. Mohamed, nĩ ndĩrenda tu, ndirĩ handũ hangĩ njũĩ, njũĩ mwana wakwa e moko-inĩ maku, ũguo wĩtĩkĩre tu ũnjokerie mwana, ũnjokerie mũraya na nĩ ngũkena. Aya, ndĩrenda rĩu warĩrie mũndũ ũgwĩtwo mũraya, angĩkorwo nĩ aratũigua kana rĩngĩ mũndũ ũĩ mũraya harĩa. Ĩĩ. Rĩu ingĩarĩria mũraya, mũraya nĩwe ndĩrarĩria. Mũraya, angĩkorwo mũraya nĩ ũranyona na kana mũraya nĩ wĩiguaga, nĩ ngũcaragia. Mũraya, nĩ ingĩenda tu harĩa ũrĩ ũringwo nĩ tha cia Ngai, tondũ nĩ ũĩ biũ ũrĩa twaragia nawe, ona mũbango ũrĩa twabangĩte nawe nĩ ũĩ ũguo. Harĩa ũrĩ akorwo wĩ muoyo, nĩ ingĩhoya tu wethe ũrĩa ũngĩka ũke tu mũciĩ. Nĩ njũĩ harĩa ũrĩ we ũngiumĩra ũguo ndũngĩrigwo nĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩ. Niĩ no nitaraga kuona na ndingĩmenya harĩa ingĩũka gũkũruta, no we nĩ ũĩ tu harĩa ũngĩngora tondũ Alright. Ah, no rũgano rũritũ. Tondũ nĩ ũĩ nĩ warĩ na mũtumia na nĩ acokire kwao kuma o hĩndĩ ĩyo. Rĩu ningĩenda tu mũraya ũke nĩgetha wambĩrĩrie mũbango mũtũrĩre ihinda rĩngĩ. Alright, na mũraya. Ĩĩ. Ithuĩ tũkũhoya Ngai kũrĩa mwana ũcio arĩ, Ngai amumbuthũre. Githĩ tiguo? Na Mohamed Chege, angĩkorwo nĩ ũratũigua, no nyende mwanĩrie na nyina wa mũraya e gũkũ, na tondũ rori wakiuga nĩ akĩonekire rĩ, na waigire atĩ mwana nĩ agagĩcoka akĩoneke rĩrĩa rori ĩgakĩoneka rĩ, ko ũtangĩcokia mwana wene. Alright, rĩu ndĩrenda mume mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he Ngai. Ithuĩ nĩ tũgũikara tũkĩmwaragĩria, koguo ndũkamake. Nĩ njũĩ Ngai nĩwe agũteithia. Ĩĩ. Nĩ ngũkena mũno. Alright. Rĩu rĩ, kaba kwĩyũmĩrĩria. Nĩguo, nĩguo. Ithuĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũruta wĩra wake, githĩ tiguo? Ithuĩ wĩra nĩ twawanjia na hatirĩ ona nduru tũgagwĩtia, na nĩ njũĩ na angĩkorwo wĩna namba ya Mohamed ũkũmĩtiga oro hau, ndũkamake. Aya, thiĩ, mũthiĩ wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Ndĩrenda tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. Niĩ ngĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na ũhoro makĩria, na ndĩrenda we ũgũtũma ũhũre *466#. Hau nĩho ũgũkorwo wĩna box ithathatũ, choose one box, maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. *466#. Ndĩracokereria Dan arĩkia mohoro, tondũ nĩ thaa 1:02. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Mimi nimepanga ya kwamba mtu akitaka kwenda hiyo ng'ambo kwa ajira anapatiwa. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.